Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Arutwo matanyihĩire 996,000 kwanjĩrĩria igeranio cia KCSE gũkũ bũrũri-inĩ. President Samia Suluhu kwĩĩtio ta president mũtumia wa mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bamĩrĩ itanyihĩire 4,000 gũthamio nĩ mũiyũro wa iria rĩa Naivasha. Na aikari a gĩtarũ gũtetia wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũcio. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ arĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri wa 11 mwaka wa 2025. Ngĩkĩnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ, tũkwanjĩra na riboti ya kĩeha kũrĩa thikũ 2 thutha wa mũtino wa Ituĩka wa Chesongoch kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ũrĩa ũroire kana ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 26 na angĩ 24 matirĩ maronekana. Andũ erĩ a nyũmba ĩmwe rĩu nĩ makuĩrĩire mũtino ingĩ wa Ituĩka mwena wa Kipkenda thutha wa mahiga kũharũrũka nyũmba yao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana kũrerĩkana matuĩka maya macũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩyo. Na kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, andũ angĩ erĩ nĩ magurarĩte na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani rĩrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga harũrũka-inĩ ũrĩtio ũthame nĩguo gwĩthema na ũgwati ta ũyũ. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru, so sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda, so tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii, mawe moja kapitia hapa hapa chini, kakonga ukuta, katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru, watu wananchi wangu wakaingia. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, no tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ, mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Robert Waihenya augĩte kanitha wa PCA nĩ ũranyita mbaru watho ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto wĩgemaine na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Waihenya orĩtie akenya kũũthoma wega matanamba gũtua matua, akiuga nĩ watho ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũrigĩrĩria mĩtugo ya ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Upendo Gataka Kajiado ya rũgongo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 2 kuma kanitha ũcio wambĩrĩrio. Sita, kuna kazi nitasusia. Na korwo andũ no mathome na mamenye intention ya bill ĩyo kana watho ũcio ũracainirwo nĩ president, nĩ watho mwega mũno tondũ noguo ũngĩteithĩrĩria andũ nĩgetha matige kĩndũ gĩkĩ tũreta cyberbullying. Ũcio ithuĩ ta kanitha wa PCA nĩ tũra support bill ĩyo na watho ũcio wa cyberbullying ũcio ũracainirwo nĩ president, na ngaringĩrĩria andũ maũthome wega nĩgetha tũcokie mĩtugo ona tũikare ta society ĩrĩ hamwe, tondũ twaga gwĩka ũguo bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgũikio ũkinya handũ mbara-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ macio ma cyberbullying. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa o hamwe na spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ wa maũndũ ma mĩtitũ mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũcio. Atongoria aya merĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na ndereti ya ũtemi wa mĩtĩ o hamwe na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ rĩu kũrĩa andũ Arutwo makiria ma 200 marahumbwo thũmbĩ nĩguo atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Joel, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Londiani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho, harĩa nĩ hĩndĩ igongona rĩa gũkĩhumbwo thũmbĩ kwa arutwo makĩria ma 250 arĩa maragĩthomagĩra thukuru ũyũ wa Kenya Forestry College. Nĩ thukuru ũrĩa kana ũrĩa ũgĩthomithagia maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na kana maũndũ magĩkonainie na macio, harĩa nĩ wa thirikari. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũto kana mũgeni wa gĩtĩo nĩ agĩkinyĩte, arĩ we Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula. Oho ageni angĩ arĩa magĩkinyĩte kana atongoria arĩa magĩkinyĩte nĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na mĩtitũ, nĩwe Deborah Barasa. Oho abitha mũrũgamĩrĩri wa maabitha a mĩtitũ Alex Lemakoko nĩ agĩkinyĩte, harĩa no hĩndĩ igongona rĩagĩkorwo rĩkĩambĩrĩria. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ageni maragĩgĩkwo entertainment kana maragĩkenio, na nĩ ndeto tũrarũmanĩrĩra nayo. Na maya mokĩte kana igongona rĩrĩ rĩgĩũkĩte o kiumia kĩmwe tu thutha wa President William Ruto gũkĩanĩrĩra gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, na agĩkiuga mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩkũrĩte mĩtitũ-inĩ nĩ egũgĩtĩkĩria ĩgĩkorwo ĩgĩtemwo. Na nĩ tũgũkĩona kana atongoria hihi nĩ megũkorwo magĩkĩhutĩrĩria ndeto ĩyo, tũkĩmenye hihi itũmi cia gũgĩtĩkĩria mĩtitũ na itanya rĩngĩ rĩa gũkĩhanda mĩtĩ birioni 15 kana nĩ rĩgũgĩkorwo rĩgĩkinyanĩra. Ĩndĩ no macio tungĩrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ hĩndĩ gwakĩanjĩrĩria, na no tũgũthiĩ tũgĩkĩmenyithagia mwĩroreri wa Inooro TV o ũrĩa maũndũ megũgĩikara, na nĩtũgũkĩmũharĩrĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra. Ndirĩ na maingĩ, no macio tungĩrĩ namo kuma gũkũ mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio Kimani wa Njũgũna nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri, tũkwamba gũthiĩ bũrũri-inĩ tũrigainie bũrũri wa Tanzania, kũrĩa Samia Suluhu Hassan nĩ akorwo arĩkia kwĩhĩtithio ta president wa gatandatũ wa bũrũri wa Tanzania, ũndũ ũrĩa rĩu ũmũtuĩte mũtumia wa mbere gũtuĩka president bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania o hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Na baada ya hapa, baada ya gwaride kutoka, kutakuwa na ratiba itakayofuata. Kwa hiyo tutakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako, ratiba hiyo iweze kutekelezwa kama ilivyopangwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Na mwiroreri ni tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo ya kwĩhĩtithia gwa Samia Suluhu amwĩhĩtithĩtio rĩrĩ mĩrũrũngano ya gũtetia gĩthurano bũrũri-inĩ ũcio ĩthiĩte na mbere mĩena ĩtiganĩte. No tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma bamĩrĩ 4,000 nĩ ithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mwaraho wa maĩ mwena wa Naivasha, na nĩ thutha wa iria rĩa Naivasha kũihũra na kuna. Mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari nene na ya kaunti ĩyo yongerere ũteithio ũrĩa ũkoretwo kuo nĩguo mahote gũthama rĩrĩ maretigĩra kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Thirikari ya kaunti ya Nakuru yugĩte nĩ ĩrĩ igeranio rĩa kũgeria ĩgĩthiĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthamia andũ aya, no ĩndĩ mĩhang'o ya igeranio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ĩno kwa ihinda. Mũriũki wa Mũcoki nĩ na riboti ĩno makĩria. Ũũ nĩguo matũra marĩa marigicĩirie iria rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru mahana. Mũingĩ ũgĩtuĩkania mwaraho-inĩ wa maĩ nĩguo ũingĩre na kuma mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ mwaraho ũrehetwo nĩ kuna kwa iria rĩa Naivasha. Aikari makĩũria thirikari mateithie gũthama matekũmenya harĩa maĩ megũkinya kana kũrĩa megũthamĩra. Kama mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa hii nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe yenye tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Aruti wĩra mĩgũnda ya mahũa arĩa maikaraga matũra-inĩ maya nĩo mahutĩtio mũno, makiuga mĩcara ĩrĩa marĩhagwo ndĩngĩmahotithia gũthama na gũkombora nyũmba irĩ na goro kũndũ kũngĩ. If we are Kenyans, we need help. Kama ni ile time yenye Mai watu walikuwa wanakufa, we saw you. Na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us? We died so that you come here. Kama ni kukufa mungekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Wale watu wote wako hapa ambao ni tenants waweze kuhamishwa na serikali na wapatiwe pesa ya kwenda kukodisha. Andũ arĩa hatĩrĩrie mũno nĩ ciana cia cukuru na arĩa akũrũ arĩa matangĩhota gwĩthara kana gũthama. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra, ĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ya gũthamia arĩa marenda gũthama. Saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Timu yetu ya public health kutoka wakati hii jambo ilitendeka wamekuwa wanaenda round na dawa ya kudisinfect water na kuambia watu wasitumie hiyo maji, wateke maji ya mvua watumie. So watu hawajakuwa wanatumia maji, na kama kuna sidhani kuna mtu anatumia, because sasa hatujakuwa na outbreak ya ugonjwa yote. Ukiangalia situation kama hii, kama watu hawakuwa sensitized, sasa tungekuwa tumepata maugonjwa ambazo sinaleta outbreak hapa. Tiria mbere iria rĩa Naivasha rĩraihũra na kuna rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mbura nene nĩ riunaga na gũthamia arĩa maikaraga hakuhĩ narĩo. Rĩu kĩhonia gĩa gũtũũra gĩkĩbatara gwethwo ĩrĩ ta njĩra ya gũthemana na ũgwati ũrĩa ũngiumĩra rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mwaraho iria-inĩ rĩa Naivasha. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki nĩ riboti ĩyo. Tukĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi mĩaka ĩna mĩhĩtũku, arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩ magĩire na ihũmũka ũrĩmi-inĩ ũyũ thutha wa kũrĩrũkio kwa waki wa ndemu ya Thiba, ĩndĩ ona ĩgĩakagwo mathĩna ma wagi wa maĩ, gĩtango kĩa ndinoho nyoni o hamwe na gũthingithia gwa thoko ya mũcere. No mũigua ũthiĩte na mbere na gũtonyerera nyama-inĩ ya ũrĩmi ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, magetha ma mũcere nĩ mongererekete na tani 30,000, ĩndĩ thoko yaguo nĩ yambĩrĩirie gũkundera, arĩmi makiuga nĩ kumana na itua rĩa gwĩtĩkĩria mũcere wa kuma nja wa bũrũri. Boni wa Thuku nĩ araikia ndeto ĩno gabĩro-inĩ na gũtũharĩria riboti ĩno na njĩra njithĩrano. Kuma ndemu-inĩ ya Thiba nginyagia mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea, arĩmi maratokoyania tĩri mĩgũnda-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa maumĩrĩro ma magetha mega na maingĩ. No ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ mũgarũ kaingĩ, kuona atĩ thito-inĩ cia mwariko mwena wa Mwea nĩkuo magetha ma mũcere makoretwo makomanĩire kumana na wagi wa ũgũri nĩ thirikari. Twĩna riboti nene mũno atĩ thirikari nĩ import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio wona wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ na twage wa kwendia mũcere. Na njuge oma atĩ tũkĩendagia kiro ĩmwe kĩndũ ciringi 90 na tũproduce na kĩndũ 60 shillings, tũngĩtuĩka nĩ tũkũ Tukwendia ta lower price mucere tungiendekia. Arĩmi maraigua matuĩkĩrĩire na matanatuĩkĩrĩra magatuĩkĩrĩra o rĩngĩ mona mũcere ũkĩrehwo kuma nja wa bũrũri, ĩndĩ mũcere wa ũkomete thito-inĩ ikinya rĩrĩa rĩroneka rĩrĩ rĩa kuna mũrĩmi guoko. Mama minister yerĩ mwaremirwo no gũgĩikara thĩ mumenye ũrĩa mũgũteithia mũrĩmi wa mũcere, tondu ithuĩ gũkũ nĩguo tũkĩrĩmaga mũcere. Mwatũtiganĩria biũ nĩ indo ciothe, gũtirĩ ũndũ mũtũteithagia, no mũcere mũratũretera kuma na nja. Arĩmi arĩa mateithĩtio nĩ thirikari ciao makabeo subsidy, magakorwo makĩbeo makĩrĩmĩrwo na raithi, nĩmo mwatũretera mũcere gũkũ nĩketha moke mathũkie arĩmi aitũ na mathũkie nginya kuorĩte itũ. Mĩcere nenda nĩ mĩrekeria kuma na nja na nĩ yambirie ku affect mĩcere itũ, tondu nginya na tũrĩa tũtigarĩte tũnini nĩtwambirie gũikũrũkia mbei. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia mũcere mwena wa Mwea, kũrĩ na ũhotekeku wa mũcere gũthiĩ na mbere na kuongerereka, ĩndĩ kĩeha kĩao nĩ atĩ mũcere ũyũ ũgũkorwo ũkĩrorio nakũ. Kĩnya gĩkĩ ambunge aitũ mothe nĩ macapotaga thirikari, no gũtĩ bajeti ĩkĩrĩtwo na ya ciringi ĩmwe yekĩrirwo ya kũgũra mũcere. Bajeti ici ikĩhĩtũka rĩ, mũtikĩrorage mũka make sure kwĩna mbia cia kabũa, mbia cia mũcere na mbia cia arĩmi arĩa andũ arĩmi arĩa angĩ andũ aitũ, tondũ rĩu barĩa bakinyĩte mũrĩmi tũkĩte kũmuna guoko na kĩrĩro kĩrĩa kĩnene mũno gĩtĩkũiguĩka rĩu gĩkũiguĩka kwambĩrĩria January kwambĩrĩria December, atĩ mũcere warithio goro gũkũ ũkorwo ũgĩcindana na maitũ ũrĩa tũrĩmĩte na goro. Gĩtango kĩngĩ kĩrĩa arĩmi aya marang'ethanĩra nakĩo nĩ gĩatharĩkĩra cia nyoni mĩgũnda-inĩ oro hamwe na ndinoho, na iria itarĩ cironerwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Gũkũ nyoni nĩ nyingĩ na iratũthĩnia mũno, kuma nyoni iretwo mathonjo na nĩ marũrũraga mũcere kũbũrũra biũ, na nĩ irarĩa mũno makĩria gũkũ na eka ĩmwe tũrarĩa kĩndũ andũ atatũ kana andũ ana. Rĩu arĩmi makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũngwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ta gũthũkanga gwa barabara iria makoragwo makĩgereria mũcere wao rĩrĩa ũragethwo. Watũretera maĩ ma kũrĩma, rĩu tũragia maĩ nĩ maingĩbire, nĩ twarĩmire na kĩo, gũtĩ bandũ tũtarĩmĩte, tũkarĩma tebere, tũkarĩma mbere, tũkarĩma mwena wa na kũrĩa mwena wa kĩanda biũ kũrĩa maĩ matakinyaga, na rĩu ndakũboya ũtũgĩrĩra mũcere witũ. Arĩmi marenda kĩrĩro kĩao gĩkorwo gĩkĩiguo na maheo ũritũ ta arĩmi arĩa angĩ makoretwo makĩheo, na nĩguo makoragwo magĩkenera thithino yao. Thutha wa mũrĩmi wa mũcere gũkorwo ekĩrĩte kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ, mũrĩmi no athiĩte na mbere na gũtũnga ruo kuona atĩ nyoni no irathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra mũcere, ona thirikari ĩgakorwo ĩgĩtĩkĩria mũcere kuma na nja wa bũrũri, na ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ no ũthiĩte na mbere na kũmuna guoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderwa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũkĩmĩrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, arutwo a grade ya 9 maratiriha kĩgeranio kĩao gĩa KJSEA ũmũthĩ rĩrĩ nao arutwo othe a kĩrathi gĩa form 4 marambĩrĩria kĩgeranio kĩao gĩa KCSE. Ministry ya gĩthomo yugĩte mĩbango mĩrũmu nĩ ĩgathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mahota gũikarĩra igeranio ciao ũrĩa gũbatiĩ. Amwe a arutwo arĩa mahutĩtio nĩ kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa kwagũmĩirwo nĩ ũtuĩka mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 14. Wangui wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Mũrurumo wa igeranio cia bũrũri ũkĩrika kiumia gĩa gatatũ, minista wa gĩthomo Gamba Migos na maabitha angĩ anene marokete kũndũ gũtiganĩte gũtwarithia ũrekereria wa maratathi ma kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KJSEA na oho kũrugũria kĩgeranio gĩa KCSE kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. Today is the beginning of large papers for KCSE, and we have been able to issue them here in Westlands, and the same is happening all over the country. And, for KJSEA, this is the last day. The learners are sitting for their last paper of KJSEA, and so far I want to thank all our stakeholders, all our teachers, our invigilators for smoothly rolling out KPSEA, which was completed last week, and of course also KJSEA, which has been running for the last 6 days. Ministry ya gĩthomo yugĩte kuma igeranio cia bũrũri ciambĩrĩria maũndũ mothe nĩ mathiĩte o wega orotiga mĩhĩnga ya mbura nene ĩrĩa ĩraura kũndũ gũtiganĩte, no thirikari nĩ ĩbangĩte gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makinyĩrwo nĩ igeranio ciao ũrĩa kũbatiĩ. Our intention, our plan, our strategy is to ensure that no child, no learner, this 996,078 misses doing the examinations during this time. So we put logistics in place as a government. We have deployed helicopters, we have deployed motor vehicles, and all the requirements that are required to ensure that every candidate is given a chance to sit for their examinations. Muhĩnga mũnene wonekete kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrũmĩrĩra mũtino wa Ituĩka ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo amwe, thirikari ĩkiuga mĩbango ya mwanya nĩ ĩkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mahutĩtio matinaga gwĩka igeranio ciao. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated and all the students can be able to sit for their examinations without interruption. Kigeranio gĩa KJSEA gĩatirihwo ũmũthĩ, mĩhang'o ya gũkĩmaka ĩkwarũkwo orĩo nĩguo maumĩrĩra makarekererio tene mweri-inĩ wa Dithemba na kũhe ihinda woyani wa arutwo aya thukuru-inĩ cia senior. Most of the KJSEA exam will be marked electronically, and marking will begin immediately as soon as tomorrow, and we expect it to be done expeditiously, and within another 40 days at most we should be able to release that result. Maabitha othe arĩa mehokeirwo ũkinyanĩria wa igeranio ici cia bũrũri nĩ maririkanĩtio gũkinyanĩria mawatho marĩa magathĩke ma kũgitĩra ciĩko cia gũthoga igeranio, makĩrwo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtũngio guoko kwa watho. We've had a discussion with the Office of Prosecutor, ODPP, and we've agreed, and they are ready in the event of anybody being found engaging in any sort of malpractice or irregularity, legal action will be taken against them, criminal charges will be preferred, and the process of them going through that court process and they found guilty, being jailed will then be part and parcel of that. And once that is done, and if it's a teacher or anybody who is working in the ministry, they will not be able to come back to the profession. Kigeranio kia arutwo a form 4 gĩa KCSE gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 iroka, gĩkĩbangĩrwo kũrĩka tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka icio ciĩgiĩ kĩgeranio, abithaa mũnene wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe David Njengere augĩte ũhũthĩri wa thimũ thĩinĩ wa ceceni cia igeranio nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrigĩrĩria gũkinyanĩria igeranio ici na ũma o hamwe na waragania. Akĩaria thutha wa kũhingũra igeranio taũni-inĩ ya Thika, Njengere augĩte watho wa ũhũthĩri wa thimũ ũkũrũmĩrĩrwo nginyagia ndemwa ya mũthia, na mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana abunjĩte watho ũyũ nĩ gũtacũkĩrio ikinya inene rĩa kĩwatho. Oho eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte ndege cia kũigana mũthemba wa helicopter iria irahũthĩka gũtwara igeranio thĩinĩ wa matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa mĩthiĩre. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kũringa kũndũ gũtiganĩte ta mwena wa Elgeyo Marakwet. The first rule, and which has been made very clear to everybody, is on the phones. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. And we have issued a circular to everybody who is going to be in the spaces where the examinations are being administered that they must surrender their phones. The gates remain open until when the materials are taken away back to the container. And that's a very simple rule, which we are saying everyone must observe so that we secure integrity of the examinations. Mũrutani mũnene wa thukuru ũmwe kaunti-inĩ ya Narok nĩ arũgamĩtio kũrũgamĩrĩra igeranio cia KCSE iria iranjĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ ndakoretwo akĩrũmĩrĩra mawatho ma igeranio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Narok Apollo Apuko, magũthũrimaga thukuru igĩrĩ no thutha wa ũthuthuria mũrutani ũmwe nĩwe ũrũgamĩtio kũrũgamĩrĩra igeranio. Apuko nĩ orĩtie arutani angĩ makorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na arĩa makũgeria gũkungia wara nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. And in their briefing, I know there were some two institutions that they mentioned that the center managers were to be replaced, but so far we have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the KNEC regulations as far as the management of exams are concerned. And this we are going to do immediately. And therefore that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams throughout. Thank you very much, County Director of Education, Mr. Puko. My name is John Momanyi, the Sub-County Police Commander. And as he has said, we are prepared. The security personnel are ready. They have been briefed. They have been adequately reminded of what their responsibility is. And we are in this. This is a national exercise, and we will discharge our mandate. Thank you. Nakuo kaunti-inĩ ya Migori makĩria ma arutwo 31,600 nĩ matanyĩtwo kwandĩka igeranio ciao cia kĩrathi gĩa form 4 kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Abitha a gĩthomo mwena ũyũ maugĩte nĩ mehandĩte cemba nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igeranio ici nĩ ciekwo na njĩra ĩgwĩte. Igeranio ici itanyĩtwo gwĩkĩrwo ceceni-inĩ 290 kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa arũgamĩrĩri a igeranio marutĩirwo mĩkana mĩrũmu ya mageria o mothe ma gũthoga kĩgeranio. We never experienced any challenge during this time because the transport system was superb, it was up to date. The number of papers that were packed was up to date. The number of invigilators that were invigilating the exam was up to date. The supervisors were equally well oriented and they were doing their best. We have never got any report from the center managers in our sub-county, in the county, complaining about anything. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini nĩtũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Joy wa Maciara. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Na o mũthenya wa Friday thaa 4:30 cia ũtukũ nginya thaa 7 cia ũtukũ tũkũrehagĩra mũgithi na ũkaigua ũkenete na tũkagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 10 ũkoretwo ũgĩtwĩrorera na tũkauga happy birthday Inoro, happy birthday Inoro. Wawa View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Musa oririo winaki onawe kana ngiri icio igana winacio wibukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu. Mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma main road ya Kangundo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twaigire ni kuruta andu ukombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000. Plot ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o plot o plot ĩna title yayo ti mother title. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩrie na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kuwa shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe unaona hii uenda ukate it's expensive. Most of the farmers tunapatia mahindi ya white. But hii ya yellow inaitwa aje, katumani? Katumani. Ile ya Amerika hiyo tulitoa hiyo wakati the yellow maize. Hiyo nimefanya test mwenyewe inatoa maziwa kuliko hii ya white. Okay. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho tukirora mwena wa gĩcũa-inĩ. Borithi mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono andũ 7 hamwe nao ciana 14 arĩa kũrerĩkana makoretwo mahingĩrĩtwo kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa borithi wa Changamwe nĩwe Patrick Gogo augĩte matabanĩtie birigiceni ĩno thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mũingĩ ya gũkorwo nĩ kũrĩ na ciana ikoretwo ihingĩrĩtwo kanitha-inĩ ũyũ itegũtwarwo thukuru kana thibitarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ atumia aya na ciana ici mahingĩrĩtwo. Hivi leo asubuhi mapema tukiwa na mwenyekiti wa kamati cha usalama ya Changamwe tuliweza kufumania hiyo kanisa Zion Fire Ministries, ambapo tulipata wamama 7 wakiwa na watoto 14 wenye umri ya kati ya miaka 2 hadi miaka 15. Wote wamepelekwa katika kituo cha polisi cha Changamwe, wanaendelea kuhojiwa. Nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa Profesa Kithure Kindiki ehĩtithirio ta mũnini wa president gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩbarũa kĩrĩa kĩnene akoretwo nakĩo nĩ kũhunjia mawega ma thirikari matũũra-inĩ o hamwe na kũgeria kwambatĩria ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza, rĩrĩ naguo mũng'ethanĩro ũtakoretwo ũkĩreka thirikari ĩhuhie. Kĩũria kĩnene nĩ kana nĩ ahotete gwĩka ũguo na kana President William Ruto nĩ akamwamũra rĩngĩ ta mũnini wa president hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire kĩa 2027. Muriuki wa Mucoki nĩ ũtwarĩrĩria riboti ĩno. Thabarĩ yake ta mũnini wa president yanjirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi, kũrĩa ehĩtithirio ta mũnini wa president. I, Kithure Kindiki. Kũhĩtithio gwake gwokire thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. So help me God. Nĩ gĩturwa kĩahanire ta kĩa mwethaga tondũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ ũmwe wa arĩa mendekithagio nĩ mbatoni ya Kenya Kwanza gũtuĩka mũnini wa president. Nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku wobici-inĩ ya mũnini wa president, Profesa Kindiki akĩoneka gũtwarana wega na mũnene wake President Ruto, mũgarũ na ũrĩa president akararanagia na mũnini wake wa hau kabere Rigathĩ Gachagua, rĩmwe ngarari icio ikĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ. Ni noma si noma, ni fire si fire. President onekete taiganĩire na Profesa Kindiki harĩ ũruti wa wĩra, akiuga nĩ mũndũ ehokete wĩra-inĩ. If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Ngwatanĩro yao nĩ mũgarũ na ũrĩa William Ruto ahanaga arĩ ta mũnini wa President rungu rwa thirikari ya President Kenyatta, mũno makĩria itĩna rĩa kerĩ rĩrĩa mokanĩrĩire mũingĩ-inĩ. William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩgeria kwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. I am very proud that I have a deputy who understands government. Kĩbarũa kĩrĩa kĩnene mũnini wa president akoretwo nakĩo nĩ kũgeria gũcokia gĩcigo gĩa kĩrĩma thirikari-inĩ gĩkĩhana ta kĩahurunjũkire thutha wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president wa hau kabere. Kĩbarũa gĩa kerĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kũrutithania wĩra wega na President Ruto ta mũnini wake, no mwena ũngĩ akĩbangaga ũteti wake ũndũ ategũkuruhana na president na kuoneka ta aramwagĩra gĩtĩo. Kazi yangu ni kusaidia rais ili ahadi ambazo tulitoa tuhakikishe ya kwamba imetekelezwa. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia kĩbarũa kĩu, Profesa Kindiki akoretwo agĩcemania na mũingĩ matũũra-inĩ na atongoria a kĩrĩma ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na Gachagua ũrĩa nake akoretwo akĩingĩrĩra thirikari-inĩ na kũgĩa na mĩcemanio gwake mũciĩ wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri. Si wamekuwa mawaziri, wengine walikuwa mamakamu wa rais, si walikuwa watu wako na vyeo kama mimi, walikuwa na vyeo kama sisi. Kuna kitu walileta hapa Taita Taveta. Thutha wa Gachagua gwakĩrĩria na mĩcemanio wa Munyoro, nake Profesa Kindiki akĩgayania mĩcemanio yake gatagatĩ ka mũciĩ wa Karen Nairobi na itũũra rĩa Irũndũ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa aumĩte, akĩhũthĩra mweke ũcio gũcokanĩrĩria ateti na mwena wa thirikari na kũng'ethanĩra na mũng'ethanĩro. Kama siku ile ulikuwa na crown ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza. Lakini saa hii crown imeanguka, ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana, hapana. Makĩria ya ũguo nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka matũũra-inĩ kũhũra njeki ikundi itiganĩte cia wonjoria, kĩhumo gĩa kĩgĩna kĩrĩa akoretwo akĩheana gĩgĩkĩrĩrwo nganja rĩrĩa akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ njĩra ya gũkĩria biacara nini matũũra-inĩ. Hatuwezi kutumia vijana wetu ati kwa sababu kura imekaribia ndio unawatafuta, hata hujawasaidia, miaka 5 imeisha, kampeni imefika, unawapatia reflector ya shilingi 20. Kĩbarũa kĩa mũthia kĩnene kĩrĩa akoretwo nakĩo nĩ gũkorwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma Raila Odinga, agĩtereba mĩhang'o ĩyo anyitanĩire na mũrũ wa nyina na Raila nĩwe Oburu Oginga. Nĩ kĩbarũa kĩmũheithĩtie ngumo bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩnene, mĩhang'o ya kũhurũkia Odinga ĩgĩterebwo na njĩra nyoroku, ona gũtuĩka nĩ kwagĩire na ngahĩha kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa mũingĩ warĩ na mweke wa kuona mwĩrĩ wa Odinga. Igũrũ rĩa maya mothe, mũteti ũrĩ thirikari-inĩ athukagio na ũritũ wake wa kura. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana Profesa Kindiki nĩ ekũhota gũcokia gĩcigo gĩa kĩrĩma thirikari-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire, na kana President Ruto no amwĩhoke gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũng'ethanĩra na mũnini wa President wa hau kabere Rigathĩ Gachagua ũrĩa nake ũrugũrĩtie kĩama gĩake kĩa DCP na kuga nĩ arebanga na atongoria a mũng'ethanĩro gũkeheria President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia thĩ ya mĩaka 2 gĩtabanio wa gweterera nĩ kuona ũrĩa Profesa Kindiki ekũbanga ndama ciake nĩguo ũteti wake ndũkanahuke angĩkaga kwamũrwo rĩngĩ ta mũnini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengiũ Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ahũthĩri a barabara ya kuma Nairobi Westlands gũthiĩ Kamandra ũrorete Naikuru na ndara kũrĩa ndaraca irakwo iria ciarũgamĩte kwa ihinda marorio kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya ũkui nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio. Mĩtino ĩkoretwo yongererekete na mũthenya wa ira anake 3 nĩ maragũthirwo nĩ mbathi ĩmwe na marakua hau hau. Rĩu mũingĩ ũrendekithia mwene kandarathi kũhiũhia wĩra wake nĩguo ndagakorererwo nĩ mbura. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩekinyĩtie mwena ũcio na reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Toguo ũrona nĩ atĩ mĩhang'o nĩ mama barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, na mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte ndaraca-inĩ ya Kamandũra kuma Kĩrũngiĩ kũu nĩ Westland, kũrĩa ndaraca iria itakoretwo ciakĩtwo kana irĩkĩrĩirio kwa ihinda rĩnene, kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ irakwo, na oguo mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere noguo kũrĩ na ũgwati mũnene mũno barabara-inĩ nene, kuona matereba nĩ monetio kũrĩa mekũgerera nĩguo kũheria mĩhatĩkano oro ũndũ ũmwe magakorwo makĩehera rungu rwa ndaraca icio nĩguo ikorwo igĩakwo. Kumagia o ũthĩrũ gũka Kĩno gũka haha tũrĩ nĩ gĩtarũ, Zambezi no ĩrakwo, Cungamari nayo ĩihũire maĩ rungu, na rĩa mũico gũkĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩtwo kwa ihinda nĩ ĩrĩa ya Kamandũra harĩa hena macemanĩrio ma barabara ĩrĩa yumĩte Limuru ĩgathiĩ maĩ mahiũ na kũnyitithania na ĩno ya Nairobi gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha na kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Na kuoguo mĩtino nĩ ĩingĩhĩte, na nĩkĩo atwarithia a ngari kana matereba mathĩtwo gũkorwo magĩathĩkĩra ibaũ na mawatho marĩa maigĩtwo kwa ihinda rĩrĩ. Tereba nĩ marathĩkĩra sign na diversion iria iheanĩtwo contractor agĩaka barabara ĩno. Ti ndereba ciothe irahũthĩra sign iria ciĩkĩrĩtwo, na ti ndereba ciothe irahũthĩra diversion iria tũhetwo harĩa kĩanda, na nĩkĩo ũrona mĩtino mĩingĩ ĩkĩingĩha barabara-inĩ ĩno. No korwo no tũhote kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa tũhetwo ya barabara, mĩtino no ĩnyihanyihe. Koguo nĩ ũrona mũkũherithĩka kwa ihinda barabara ĩrĩke rĩu mũthiage mwĩ sawa? Ĩĩ, barabara yarĩka nĩ ũguo rĩu ona mĩtino nĩ ĩkũnyihanyiha, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makũrũmĩrĩra bara mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya barabara. Mũthiũrũrũko ũyũ ũranyitithania bara ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Mũthiũrũrũko ũyũ ũkoragwo ũkĩnyitithania barabara ĩrĩa yumĩte Mombasa Road gũka ũguo bypass gũthiĩ ũguo Wangigĩ, na andũ arĩa marauma taũni gũthiĩ na Limuru kana na Naikuru. Kwa kwĩ mwene kandarathi nĩ agerie gũteng'ateng'eria construction ĩno nĩgetha mĩtino ĩthirathire. Nĩ wakwa nĩ ingĩhoya mũcaina arĩkangie bara ĩno, tondũ bara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩtino kumia haha gĩtarũ ona kũingĩra harĩa Gĩkũyũ. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke thabarĩ ya president, kũrĩa President William Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa kĩganda gĩa fertilizer gĩa Kengen Kaishan Olkeria kaunti-inĩ ya Naikuru. Tabarĩra ĩno ĩrahũthĩra ciringi mirioni 100 na ĩgũkorwo ĩkĩruta tani 480,000 cia bataraitha o mwaka, iria ikũhũra njeki ũrĩmi na njĩra nene. From deep beneath the Rift Valley flows one of our greatest industrial treasures, the geothermal steam. Kenya holds an estimated 10,000 megawatts of geothermal potential, yet we have harnessed just less than 10%, which is 1,000 megawatts. Kenya's leadership in geothermal energy gives us a unique advantage to power green industries sustainably. This project will tap 165 megawatts of geothermal power to synthesize green ammonia and convert it into fertilizer, the first project of its kind in Africa. Beyond fertilizer production, this venture will prevent more than 600 tons of carbon dioxide emission every year, equivalent to getting 130,000 internal combustion engine cars off the road. At the same time, it will create more than 1,000 jobs, offering opportunities for our young people and local communities. It will also nurture a new generation of geothermal engineers, hydrogen experts, process operators, and innovators in many fields, the pioneers who will power Africa's green industrialization future. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri, tũgamba kũmũka o hanini, twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Wow. Uyu ni Makothoma Makotha Films akiendithĩria Inoro TV happy birthday, magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Happy birthday, Inoro. Ndikoragwo na sauti ya kuina, no sauti yakwa nĩ ngatara no mũgũnda rĩ, but all the same nĩrauga Inoro TV happy birthday, na mũkinyĩrwo vau mũtũmĩte rĩtwa Makotha rĩmenyekana thĩ yothe na bũrũri guothe, mũgatũma Makotha Films imenyekana thĩ ng'ima. Koguo nĩramwĩra happy birthday, mũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka yanyu 10, mũtũrutĩte baraca na tũthiĩte baraca. Arĩa maroragia Inoro TV, mũkinyĩre wa vau. Itagũkũ kumagwo. Nĩ kĩnyamburo ciana kwĩnyita rĩ. Viusasa ndio nyumbani na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. 177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. No mbere ya tũmũrĩkĩte marĩa marahanĩka iharo-inĩ, twambe tũteng'ere kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, kũrĩa President Samia Suluhu Hassan arĩkĩtie kwĩhĩtithio ta president wa gatandatũ bũrũri-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũmũtuĩte mũtumia wa mbere gũtuo president gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa o hamwe na bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Kipindi cha kampeni tuligawika kiitikadi na kishabiki kama taifa, ila baada ya uchaguzi kufanyika, anayechaguliwa na wengi huwa ndio chaguo la nchi na anapaswa kuwa mtumishi wa wananchi wote waliomchagua na waliochagua wagombea wengine na hata ambao hawakushiriki uchaguzi. Kwa sisi tuliochaguliwa, ahadi yetu kwenu wananchi ni kulitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote, vipawa vyetu vyote na maarifa yetu yote. Ndugu zangu wa Tanzania, ni vyema tutambue kwa uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ni mchakato wa msimu mmoja tu ndani ya kipindi cha miaka 5. Muda mwingine wote maisha lazima yaendelee. Hivyo basi jukumu letu sote kwa pamoja ni kujenga nchi yetu na kuifanya kesho yetu iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Niwasihi tuendelee kuilinda itikadi yetu ya umoja na mshikamano. Ndugu zangu, wote tunaitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, hasa kwenye majiji na miji. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Kamati ya ulinzi ya kitaifa na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya, na wataka muhakikishe kuanzia leo maisha ya wananchi yanarejea mara moja. Amesema hapa Rais wa Zambia na Rais wa Burundi, machafuko ndani ya nchi si mema, hayana bei, hayana thamani na si faida kwa yoyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana tuzingatie umoja, amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani. Na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama kawaida kwa nchi zenye mfumo wa kidemokrasia hualika waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya za kimataifa na kikanda kuja kushuhudia mchakato wa uchaguzi. Uwepo wao huongeza uhalali wa juhudi zetu za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwenye mazingira ya uwazi, haki, heshima na utawala wa sheria. Kwa muktadha huu, tunazishukuru jumuiya zote zilizoleta waangalizi wa uchaguzi. Kutoka Afrika tulikuwa na waangalizi kutoka Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Pamoja na hao tulikuwa na wengine kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Makundi yote ya waangalizi yameshatoa taarifa za awali na tunawashukuru kwa kuwa nasi, na kwa heshima kubwa tumepokea maoni yao. Hata hivyo, kama alivyowahi kusema Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa mwaka 2000 wakati akiapishwa kuwa rais, na hapa nanukuu kipande tu cha hotuba hiyo kinachosema: nawashukuru watazamaji wa kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wananchi, sifa moja ya mwanadamu ni kutokukamilika. Aliyekamilika kabisa kabisa bila kasoro yoyote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana katika shughuli au harakati za wanadamu tunaunganishwa na mawasiliano, mazungumzo na maelewano. Au kwa maneno mengine, tunaunganishwa na uwepo wa suluhu. Suluhu yenyewe sio suluhu mimi, lakini hata suluhu mimi nitafanya kazi yangu ya kuunganisha taifa. Kwa hiyo tunaunganishwa na uwepo wa suluhu ya mambo katika jamii zetu. Kama mnavyofahamu, katika kuliunganisha taifa, serikali ya awamu ya sita tulianza na falsafa ya R4 inayosimamia misingi ya kuzungumza na kuelewana, kuvumiliana, kubadilishana au kubadilisha mwelekeo baada ya maelewano na kuendelea kujenga taifa letu. Tunapoendelea mbele, hatutachoka wala kurudi nyuma kwenye kusimamia yote yanayohusu kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Ndugu wa Tanzania, mkusanyiko wetu leo hapa sio kwa ajili ya kuwazawadia walioshinda kwenye uchaguzi, la hasha, bali ni matakwa ya kikatiba ya kukabidhiwa dhamana ya kuwa mtumishi mkuu wa taifa katika kuleta maendeleo endelevu kwa maana ya uimara wa kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia na kijamii. Ili tuweze kuyatimiza hayo, hatuna budi kuhakikisha tunahimizana umoja na upendo kwa nchi yetu, tunadumisha amani na kuheshimu sheria za nchi. Kinyume cha hayo, maandamano, vurugu, uvunjifu wa amani husababisha maumivu na havileti manufaa wala faida kwa yoyote yule. Ni wasihi wa Tanzania, tuchague hekima badala ya ghadhabu, busara badala ya mihemuko, upendo badala ya chuki, uvumilivu badala ya vinyongo, umoja badala ya mgawanyiko na amani badala ya vurugu. Lakini vile vile ni wajibu wetu kuchagua unyenyekevu badala ya kiburi na huruma badala ya hasira. Taifa letu ni moja na lina nguvu zaidi kuliko mtu yoyote yule. Demokrasia haipimwi kwa nani kashinda uchaguzi, bali kwa jinsi tunavyoendesha mambo yetu baada ya uchaguzi. Tutakuwa na nguvu zaidi pale kila sauti chanya au hasi zitakaposikilizwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa, na vile vile tunapoweza kuponya wenye maumivu. Hii si kazi ya upande mmoja wa serikali peke yake, bali ni kwa kila jumuiya za wananchi, vyama vya siasa, dini zetu na kila mwananchi. Na hapa nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu viongozi wa dini waliohimiza amani na upendo katika kipindi chote cha kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na sasa baada ya uchaguzi, wanavyoendelea kuhimiza amani na upendo. Ndugu zangu, nimeamua kutumia jukwaa hili leo kushukuru na kupongeza kwa kumaliza uchaguzi, kuhimiza umoja na mshikamano wa kitaifa na kusisitiza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama taifa ni muhimu zaidi kuliko matakwa binafsi ya mtu yoyote. Masuala ya mwelekeo wa kazi za serikali kwa miaka 5 ijayo na ufafanuzi wa kina wa hatua zitakazochukuliwa kutekeleza dhana ya kazi na utu utatolewa katika hotuba ya uzinduzi wa Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote kwa kujumuika nasi kwenye tukio hili muhimu na la kihistoria. Nimepokea pongezi kwa heshima kubwa, na sasa safari ya kuwatumikia Watanzania kwa kipindi cha pili cha awamu ya 6 inaanza rasmi. Nawashukuru wananchi wote wa Tanzania na ni imani yangu kwamba tutashirikiana ndani ya safari hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Amen, amen, amen. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwaalike viongozi wote na wananchi tupunge bendera juu, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri kabisa. Pigeni vigelegele, wa Tanzania wasikie, dunia isikie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo pia mabalozi kutoka Ulaya, Umoja wa Falme za Kiarabu. Mweroreri kuu nĩ mwena wa Dodoma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania kũrĩa igongona rĩa kũhĩtithia Samia Suluhu Hassan rĩrathiĩ na mbere na nĩtwagĩkorwo tũkĩigua akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mbere thutha wake kwĩhĩtithio ta president wa gatandatũ wa bũrũri wa Tanzania kũrĩa agĩkorwo akiuga atĩ thabarĩ ya gũtungatĩra atanzania nĩ yanjĩrĩria kwanjĩrĩria na oho no agĩkorwo akĩhũra mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kũu tondũ ta mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kuma wa gatatũ ya gũtetia gĩthurano na akorwo akĩũria andũ a Tanzania makorwo makĩgacĩrithia thayũ na ũrũmwe nĩguo bũrũri wao ũkorwo ũgĩteta na oho no ongerera na kuga atĩ amwe a arĩa maronekanaga makĩrũrũngana kũu na makĩria andũ ethĩ maronekana atĩ ti a kuma bũrũri wa Tanzania na koguo ũthuthuria nĩ ũkorwo ũgĩtabanio na njĩra ĩgwete nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere. Nĩ riboti tũgũkũharĩria na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ no gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ haha nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria mĩaraho mĩega.